Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo. Mathayo gĩcunjĩ kĩa 22. Nake Jesũ akĩmahe ũhoro rĩngĩ na ngerekano akiuga atĩrĩ: Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhaananio na mũthamaki mũna warugire iruga mũriũ akĩhikania. Agĩtũma ngombo ciake igete arĩa metĩtwo, nĩgeetha moke iruga-inĩ rĩu rĩa kĩhikanio, nao makĩrega gũka. Nake agĩcooka agĩtũma ngombo ingĩ, agĩciĩra atĩrĩ, 'Ĩrai acio metĩtwo, atĩrĩrĩ, nĩthondekete irio ciakwa. Ndegwa ciakwa o na ngoima nĩithĩnjĩtwo, na indo ciothe nĩthondeke. Ũkani iruga-inĩ rĩa kĩhikanio.' No rĩrĩ, andũ acio makĩraria ũndũ ũcio magĩĩthiĩra, ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake, na ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake. Na arĩa angĩ makĩnyiita ngombo ciake magĩciĩka ũũru na magĩciũraga. Nake mũthamaki ũcio akĩrakara, akĩrekia mbũtũ ciake, akĩniina oragani acio, agĩcina itũũra rĩao. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, 'Iruga rĩa kĩhikanio nĩrĩthondeke, no rĩrĩ, arĩa metĩtwo matiagĩrĩire kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi magomano-inĩ ma ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona, metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio.' Na ngombo icio ikiumagara, igĩthiĩ ing'aratua-inĩ, ikĩũngania arĩa othe cionire, arĩa oru o na arĩa ega. Nakĩo kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki ũcio atoonyire arore ageni acio, akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio. Akĩmũũria atĩrĩ, 'Mũrata wakwa, ũtoonyire atĩa haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio?' Nake agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩĩra ngombo ciake, 'Muohei moko na magũrũ, mũmũikie na nja kũrĩa kwĩ nduma, kũu nĩkuo gũkaagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego.' Nĩ ũndũ arĩa metĩtwo nĩ aingĩ, no arĩa mathuurĩtwo nĩ anyinyi." Hĩndĩ ĩyo Afarisai magĩthiĩ ndundu mamenye ũrĩa mangĩhota kũmũtega akĩaria. Magĩtũma arutwo ao mena Aherodia kũrĩ we, makiuga atĩrĩ: Mũrutani ũyũ, nĩtũũĩ atĩ ũrĩ wa ma, o na atĩ ndũrutanaga ũhoro wa njĩra ya Ngai na ma, o na ndũũragia irũngo rĩa mũndũ o na ũrĩkũ, nĩ ũndũ ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ gĩthiithi. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ta twĩre ũrĩa ũgwĩciiria. Nĩ wega Kaisari arutagĩrwo mbia cia igooti kana ti wega?" Nowe Jesũ akĩmenya ũũru wao akĩmacookeria atĩrĩ, "Mũkũngeria nĩkĩ, hinga ici? Nyoniai kĩrĩa mũrutaga kĩa igooti." Nao makĩmũtwarĩra ciringi, nake akĩmooria atĩrĩ, "Mũhianano ũyũ na rĩĩtwa rĩrĩ nĩ ciaũ?" Makĩmwĩra, "Nĩ cia Kaisari." Nake akĩmeera, "Tondũ ũcio nengagĩrai Kaisari indo iria cia Kaisari, o nake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai." Nao maigua ũguo makĩgega, magĩtigana nake magĩĩthiĩra. Mũthenya ũcio, Asadukai, nĩo arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka, magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, "Mũrutani, Musa oigire atĩ mũndũ angĩkua atarĩ na ciana, mũrũ wa nyina nĩathambie mũtumia ũcio, nĩgeetha acookerie mũrũ wa nyina mbeũ. Rĩu-rĩ, gwitũ nĩ kwarĩ andũ 7 a nyina ũmwe, nake ũrĩa mũkũrũ akĩhikania, agĩkua na ndatige mbeũ, agĩtigĩra mũrũ wa nyina mũtumia, na ũrĩa wa keerĩ o na wa gatatũ nake, o na ningĩ othe nginya ũrĩa wa mũgwanja magĩĩka o ũguo. Na thuutha wao othe mũtumia ũcio o nake agĩkua. Rĩu-rĩ, rĩrĩa andũ arĩa akuũ makaariũka-rĩ, mũtumia ũcio agaatuĩka wa ũrĩkũ wa acio 7? Nĩgũkorwo akĩrĩ mũtumia wao othe." Nake Jesũ akĩmacookeria akĩmeera, "Mũkũhĩtia nĩ ũndũ mũtiũĩ Maandĩko o na kana hinya wa Ngai. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa akuũ makaariũka, matikahikanagia kana makahikio, no rĩrĩ, magaatuĩka ta araika arĩa marĩ igũrũ. Naho ha ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ-rĩ, kaĩ mũtathomete ciugo iria mwerirwo nĩ Ngai akiuga, 'Nĩ niĩ Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaaka, o na Ngai wa Jakubu?' Ngai-rĩ, ti Ngai wa arĩa akuũ, no wa arĩa marĩ muoyo." Nakĩo kĩrĩndĩ kĩaigua ũguo gĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrutani wake. No Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩahootire Asadukai, magĩkĩũngana hamwe, na ũmwe wao, wĩ mũrutani wa mawatho, akĩmũũria atĩrĩ nĩguo amũgerie, "Mũrutani, rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ?" Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, "Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciiria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Narĩo rĩa keerĩ rĩhaana o ta rĩu, nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Maathani macio meerĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe o na ka mohoro mothe ma anabii. Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte-rĩ, Jesũ akĩmooria atĩrĩ, Ha ũhoro wa Kristũ muugaga atĩa? Nĩ mũrũ wa ũ? Makĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩ wa Daudi. Nake akĩmooria atĩrĩ, Nĩkĩ gĩagĩtũmire Daudi arĩ na Roho amwĩte Mwathani wake rĩrĩa oigire, 'Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa ngaiga thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku'? Rĩu-rĩ, akorwo Daudi nĩamwĩtĩte Mwathani, angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe?" Na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcookeria kiugo o na kĩmwe, na kuuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũũria ciũria ingĩ.